Ministry ya ugitiri kweherania na cira uria ugumeire uria wari minister wa mathako Rashid Chesa igemainie na thogore ya ngungo ya uguri wa matharaita gukwe Chesa gikinyo igoti-ini. Nie ndire ndona mbica no nginya ndaciarirwo. Andu aria matuciarire na aria twaciaranirwo gutire uri wagera ngero tene. Mwanake umwe Kiharo kaunti-ini ya Murang'a kuragwo na gucinwo ni andu thutha wa gutemanga nyina muciari moko. Ndigutarajiite ati ninguka gukora nyanya ciumite Ethiopia. Niki ithuĩ tutatwaraga nyanya citũ Ethiopia ria twagera nyanya guku. Na ataramu urimi kuga thogora wa irio muno nyanya, itunguru na karati no guthie na mbere kuongerereka amu indo iciro uma mabũrũri-inĩ ma nanja. Ithui horera twina rio turi ta ciari ni mwana witu tutururu ituthi tukamuhurukia. Family imwe kuhoya thirikari ĩmateithie gwetha mwĩrĩ wa mwana wao uria wagũire kĩrurumo-inĩ gĩa thimitaro-inĩ rwa Thagana mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri.